Gitongoretio ni muikarĩri gĩtĩ wao James Kagosha, kiama kĩa Contractor kaunti-ini ya Embu nikiuritie thirikari ya kaunti ĩyo gukanja makiria ma kandarathi 100 iria kuratuĩka iheanĩtwo na njira ya kimenyano. Vizuri vile hiyo kazi hiyo imepeanwa juzi kwa sababu haijafuata utaratibu wa serikali wa 2015 Procurement and Disposal Act. Hiyo kazi iweze kufungwa ni ipeanwe kwa njia inayofaa. Kiama gĩkĩ nĩ gĩthiĩte na mbere na gũkũmithia mabithaa amwe thirikari-inĩ ya kaunti-inĩ ĩyo arĩa manyitanĩire na contractor nĩguo maheagwo tenda o hĩndĩ nĩguo makahota kũiya kuma kũrĩ thirikari ya kaunti-inĩ ĩyo. No twende mathiĩ marorue ũrĩa marabecana na ũrĩa mararĩbana tondũ nĩ tũgũta mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa kaunti yetu. Nĩ mongereire gũteta nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩhwo wĩra ũrĩa marutĩire thirikari ya kaunti-inĩ ĩyo kuma mwaka mũthiru, makiuga arĩa maunanĩire njũng'wa na tũrĩa nĩ mĩaya marĩhagwo ona matarutĩte wĩra, ũndũ ũrĩa morĩtie gavana Martin Wambora amũrĩke na kinyi. Kaunti ya Embu angĩkorwo ĩna wĩigĩrĩrĩku na waragania nĩ rute list ya andũ acio othe marabe mawĩra mau, list ĩyo ĩtuĩke public, yonanio ĩrutwe, yonanio kwĩ raia na nigetha andũ makiruta wĩra mamenyage ng'ania nĩkĩ wathire wĩra mũna na nĩkĩ waruta wĩra kũndũ kũna. Ona kuri ũguo nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩyo ĩheanage kandarathi gĩcunjĩ kĩa 30% gĩa tenda cia kaunti-inĩ ĩyo ya Embu kũrĩ contractors kuma nja wa kaunti ĩyo, amu onao nĩ maragunĩka na kandarathi kuma kaunti ingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.